Rĩu matinga mau marutirwo namo, ona mo makuirwo tukũ nĩ mamenjete benji cia gwaka ndaraca. Rĩu tũtingĩenda ĩno nayo yũre ta ĩrĩa. Nĩguo. Ngatho cia mwanya mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Bahamas Show, kũrĩa guothe ũratwĩrorera mũthĩ, no ndakaga gũkũrehera rĩngĩ ndeto cararũkũ, na ndacoka gĩikaro-inĩ kĩa bangainĩ. Nĩ ũkũririkana thikũ cigana ũna thiangu nĩ ndokĩte gĩikaro gĩkĩ na tũgĩcemania na mũndũ wathondekaga haha erutĩire, na ndeto ĩyo tũgĩcoka tũkĩmĩanĩka gũkũ thĩinĩ wa ng'enda ici cia ũkinyanĩria. Na no ũmũthĩ ndĩ mũkenu kũripoti atĩ ndeto ĩyo nĩ yathire na ĩgĩkinyĩra mũthuri mũrata, tũratuĩkire arata ndimũĩ, no nĩ yatuĩkire mũrata thutha wa kuona maũndũ tũkĩaria ũhoro wa ndaraca ĩno, na mũthuri ũyũ ũrerutagĩra gũthondeka areciria nĩ akũingĩrĩra thĩinĩ, kana aratua itua rĩa kũingĩrĩra maũndũ megiĩ ndaraca ĩno ĩtagwo ya bangainĩ, ĩkorwo ĩnyitithanĩtie mũkũrũ-inĩ na kũndũ gũgĩtwo ithe agũthi kana ithe kahuno kana tetũ, gũtirĩ ũtangĩta marĩtwa macio mothe. Na mbere nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno mũno kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wabũrĩ. Wabũrĩ, o kũrĩa guothe ũrĩ Canada, may God bless you so much. Mwĩroreri witũ, ndaraca ĩno ndĩragerekaga na camera person nĩ agũkuonia ndaraca ĩno ndĩragerekaga ĩraiyũrĩte ndoro to this level. Koguo ũngĩrahanire ũharũrũke kidogo ũguo nĩ kũrĩa metumi ũgekora nĩ waharũrũka kũu. Cuma nĩ ciathirire na nĩ wona gũtirĩ na cuma, arĩa maire tũtikĩũĩ nĩ ma. But mũthuri ũcio kuma Canada, thutha wa kuona wĩra ũrĩa ũrarutwo na thutha wa kuona maũndũ ma mothe tũmemereketi, arauga ndaraca ĩno nĩ ĩgũkũrwo, na nĩ wega na nĩ tũrauga ũguo, nĩ ngũrũre. No rĩrĩ, nĩ hetigĩtie tũmawĩra tũigana ũna twacuma na kĩ, na mawĩra macio rĩ, ndigwĩciria nĩ agũgĩka rĩ kũrĩa rĩ. Nĩ mũmbunge wa mwena ũrĩa wa tetũ na wa mwena wa gwitũ mũkũrũ-inĩ, tondũ niĩ ngĩrĩ wa mũkũrũ-inĩ, nĩo mena wĩra ũcio wa kũruta. Na ngwĩciria nĩ wathiĩ na mbere na kũigua mawoni ma andũ na bata wa barabara ĩno ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩmateithia. Marĩtwa makwa njĩtagwo David Wambũgũ wa Karanja. Kĩũria kĩrĩa twĩna kĩo igũrũ rĩ barabara ĩno nĩ rĩrĩ, barabara ĩno nĩ yahĩtũkirio na kĩbaũ gĩtũraga harĩa. Andũ acio magoka magathima na magekĩra tũnyamũ tũbĩkoni tũgakĩũria kĩũria atĩrĩrĩ, tondũ yarĩ hamwe na ĩrĩa yaka ngaitarĩ ciacainĩtwo ciĩkĩrwo rami rita rĩmwe rĩ, kaĩ wa mahiũ ũyũ agoka gwĩkĩra barabara ĩno rami rĩ? Barabara ĩno rĩ, kũringana nayo ngiuga nĩ ũteithio ũrĩkũ ĩmũheaga andũ? Hii no ũteithio mũnene mũno, tondũ ĩgatũruta tetũ ĩgatũringia haha mũkũrũ-inĩ, ũgathiĩ kilomita igĩrĩ ũkaingĩra Mathĩra, ũgathiĩ Karatina ũkaringa ndaraca ĩrĩa ĩngĩ yake ya Gatiki. Atumia aitũ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ tũmatwaraga mũkũrũ-inĩ. Icio ngĩre mũtumia waku angĩgĩa nda thaa ici agĩde kũgĩa mwana, ũrĩa ĩrahana gatigara andũ marerutĩire, ndi ũmwe niĩ wa gũthirathi ngĩthikaga bara ĩno ngĩmĩheaga maĩ, ĩkweheria maĩ, niĩ ndi ũmwe kinya mahiga mwakora na harĩa mekĩrĩtwo nĩ ndĩrekĩrire mĩkuri-inĩ. Bara ĩno rĩ nĩ ũteithio mũnene mũno harĩ ithuĩ andũ atetũ na mũkũrũ-inĩ na Mathĩra, tondũ Mathĩra maumaga Mathĩra magoka biacara makagera njĩra ĩno magathiĩ kahuno. Ha marĩtwa njĩtagwo Antony Kagwanja, witũ nĩ Mathĩra, no niĩ thiũrũrũkaga ũguo ndorete ya Nyeri. No barabara ĩno rĩ ĩngĩtwo rĩkũ no tũteithie, ona haha tiragerekaga kũrĩ mũndũ ũngĩ wendete kũgwa haha bara rũĩ. Harĩ mũthuri ũreutĩire arauga barabara ĩno ĩkũrũrwo ndoro maranyita na andũ a itũra, ũngĩmwĩra atĩa? Nĩ arageririe tondũ ndĩramũkoraga haha, tondũ nĩ hetukaga kaingĩ, ndĩrakoraga andũ makĩrutĩra wĩra haha. Nĩwetagwo Wachira ndereba? Nĩ Wachira ũrageretie. Njĩtagwo James Gaturi wa Home, na nĩ mũciarĩro wa gũkũ tetũ, na ngathomera gũkũ tetũ, na ngahikanĩrio gũkũ tetũ. Ndaraca ĩno tũrũgamĩte ĩtagwo atĩa? Ĩno ĩtagwo bangainĩ. Ndaraca ĩno kũrĩ ũndũ wothe ũngiuga ũngĩthaitha thike, kana kũrĩ ũndũ ũngiuga atĩa woni wa ndaraca ĩno? Ndaraca ĩno kũrĩ hĩndĩ yarĩ njega biũ, tondũ kũrĩ hĩndĩ yarĩ na mĩcuma haha, na mũndũ ũgwĩtwo Odanai Mahinda agĩũka na nene nginya OCS haha ĩrutĩtwo mĩcuma ĩno, tondũ mĩcuma ĩno nĩ yagiragĩrĩria twana kũgwa ndaraca. Tũratwarana? No hĩndĩ ĩrĩa twarehire mateta ithuĩ andũ a Kilifi, no ũhĩtie haha ũnyororoke ũgwe rũĩ, na mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩ bata mũno thĩiniĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. OCS hĩndĩ ĩrĩa okire haha ndatũteithirie, tondũ no mbica mahũrire magĩcoka magĩthiĩ. OCS ũciari wako? Arĩ wa Nyeri. Okay. Tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ o mendaga kũruta cimba rũĩ handũ ha gũthondeka mbere, twatithia na twaurĩirwo haha mũno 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 mũno. Koguo ithuĩ no tũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ wĩtwo Kabandũ wa Kabandũ mena FTA nĩ marĩ haha ndaraca-inĩ magatũrehe tũrĩ andũ a Kilifi manyitane makĩrega kũnyitana,
tukimoria tiriri murareka kunyitana kabando na mundu wetu FT na indo iria marahuthira ni cia muingi ti mundu urathi kwendia waku urathi kuhuthira indo cia muingi nona na muingi ucio gutura ukuririkanaga kuma hindi iria we waumire gitiini nginya umuthi uyu tondu njiro ni kaugaga tiriri ati mundu wetu kabando wa kabando mena FTA ni mathondekire ki njira ino riu kabando makiuma mundu gwitwo uria kiuma wakiri arauma aratiga haha oro uguo riu turoria mundu gwitwo uria atiriri mundu uyu gwitwo wa ndeto atige guikara rugongo tondu ndira mamuthurire tia Nairobi ni aku ni aguku ithuwa tungimukaira handu ndokaga na ndura nao matuma gwituligagwo ni wariku kuu ithuwa ihoya ritu no rimwe tu thirikari ino tuwe nayo iturorere kuri andu aitu marakuira ungiuga ati barabara ino kwenditwo akwete ihuria ndoro bara kaingi kana tona ni ejetwo ni andu barabara ino nituona ni ejetwo ni andu na tukona ni njega no tukoria atiriri irejwo niki irejwo niki ni mundu kiumbe mundu FT mundu gwitwo ria mundu gwitwo wandeto arigitiini na mundu gwitwo ria arigitiini mujumbe witu arigitiini tukarigwa atiriri kai andu aya twa mathurire mathie magiikarira iti cikihiuha makire mundu gukira tondu riri barabara ino iraturaga ina giko na haha niho turokaga turakinyagia andu ha makaringa maguru ona iru andu anduthi haha tutirokaga by the way no mundu gwitwo wandeto arigitiini no tukarigwa atiriri kai twamuheaga kura athie agieke atia na kura citu ithie tutetere arehe maramu haha tondu baba ndo toriru hindi we ngihindi ya mundu ugwitu wakiri ati ibece ciao ni nyumu farafara ndo ndaigua ndo amwe akwa nyuma kiuga ni ari twi kirora mi ungiuga ati ni ari hitukie yari hitu ki bauna haru yari hitukie tondu na mundu ugwitu ri gathi tutamu atathuritwo ni getha akwa ri mudini wa president ye ari irie muthinga akiuga farafara ndo ni hitukie ndiga gwatiriri kai hitukagio na karamu ka mata gagatharuka ndiwe woiga ee kai kai ni karamu ka mata mahuthagira tondu matwiraga uria waingira thini wa giti ukaga twira atiriri ati barabara ino ati ni hitukie matitio kuhuthira karamu gaka ka mata mahuthire bairo peni ni getha mandike atiriri barabara ya ithe kahuno kumaniria haria barabara iria ya gatiki ni ya hitukio wande tutukumwira tie gukira tondu 2027 ni agatukora na ni tukamugwithiria barabara ino hau tutiramwira undu ungi tukamugwithiria barabara ino marega kunyitana kagucia ni auta wira gukira wande tu koko ukagucia maikare thi tondu mbecia marahuthira ni cia wana ici na uti kindu marathie kwendia ti muru nedini matumbi make ati nigetha thondeke barabara I matinyita ni moke mathondeke barabara tukatura turirikanago mama tumaririkanaga makigu tukiugaga atiriri kagucia na mundu witu wandeto nio matumire barabara ino ike atia inyitane ko barabara ino ni kuragi economy ri atetu na ri amukuru ini barabara ino ko ni ikondo turarigereria tugithikaratina na ria barabara ino ri thukui na mundu wana guku mukuru ini ni aranyenda I ni gugikiria murigo na tondu wande tundahota kundehera kindu mena wakagucia thiini wa mucio wakwa mangithondeka barabara macoka mathondeke thibitari ici citu matuhe ndawa mere mokire na ndigagira ithe kahuno no gutii kundu tutakuagira mukurwe-ini ta ithithi agithie thaici mukurwe-ini ithithi aringa ithi batai witu ni tuthondekerwo barabara na tuthondekerwo ki thibitari na matia guikara o haria rugongo aya itagwo kia ruthikairu wa ruithi na bara ino turi atiganirie tondu na mwaka ucio ungi ona tuige ona ciuma ici rindinie riu turatigaire guthii ruira kone ngari ya iria ndingiona gwa guthiira na iria ni ndiire tondu kuru ku ni kwarimi na riu arimi ri matirona gwa gutwarira magera gakibikibita gaka gagaikaraga gathukana ni urona riu guku tureire na moko guku tiri ura iyo rite ndaracia ati kibikibita ino ni kwiminja rui na riri ciuma itagwo cege wa gathakari nyumite ya tetu ni itura ritu guku riri ndakona ina nduthumanite na guku ni wira uma kana ni guku ni gundutagira wira ona nguiria ni ciakwa ciarite gukuo ni undu wa barabara ino no riu igatuika ninene ndingihetuka no riu ndirona ni hegega tondu andu merutiire maria kienjenja no ndu rigagwo atiriri kai mbia ciuma cithiri yaku tondu uyu nobara tugire yaheanirwo mbia tene muno ni ndiona undu ngingiuga tondu ndingiona kumera mathondeke bara kia hinya no ni uri uteithio wonaga na bara ino tungithondeka no iguteithie piu ona ndingienda wikirwo mbia ingi muhuko yathondekwo ni uguo kiugo giaku kia muico kuri wa ndeto na mubunge wa mukuru ini ni ngimera mathondeke o barabara tu tuhote kugeria indo citu guku na ngucia ni wathie na mbere na kuigua mawoni ma andu na bata wa barabara ino uria koragwo ikimateithia na muthenya wa umuthi utugwo ndagikwira ni haha ni onya ndina mundu gwitwo wacira uhoro waku
Na uru. Uri okwega? Njitago Ashiro. Yes. Na bele bele nigucokeria Bamasi TV gatho. Asante. Nene muno tondu niangorire haha. Ee. Githondeka ndinyikinga. Atikuri huo in fact maira mamu na nikwirutira. Ee. No riria ngorire niajirire ni sawa sawa ndeto ici nituguciririria na nitugucikia handu hangi. Niguo. Kwa bahati mzuri ndeto ici niciakinyirire mundu tari guku ikaragwo Canada muikari wa gukweta kwa Amos wa Furi. Exactly. Muthuri ucio ni ndonire ahurira akinjuria riu tugwika ati ngimwira riu hau ri no twethire andu akinjira njethe andu na turihanie tuthondeke drainage na twenjete iri uria wari wathikite ndaraca uguo ni ararikirie in fact twarikirie iyo ni riu arikirie na agitumira andu acio mbeca kuma muhuko wake acitumaga kuma Canada agatuma marikia wira mari haria maragiraga uguo bele bele ndimucokerie ngatho wake riu Bamasi uraingiuria ni fareno riu hau ikinyeti in fact andu marokire maratwira riu ni mwagithondeka haha I guthie mukuruini riu ni ratukanga muno tondu haona hari mutumio uraguithirio ira arahihinyu ni nduthi kuguru magithie cukuru mukuruini riu riri araguire ni mararirega muno magatwira mutigithiare tukamera ihithwi no ture moi tondu riu mundu uri uraturiha ndagikinyeta gutwira tuthina ku ningi riu ni ohagie mundu ngitakagucia kana wande tumoke marikanire fareno imenyeke uria guthondekwo itige gututhumbura tondu riu fareno riri irari nduiku in fact riu tomuthi ndona yateithie andu maguthiaga mathiko na haha ya mateithie ndirathiikaga no muthi matinda magithiira ho uguo ni ngatho nyingi muno asante sana gwiciria mwirori ona ngirora kamera person ni ungitikira kumonia nginya mwena uria thi guku guothe ri ni gukurure na ni ngwitikania na bwana wacira ati kundu guku ni kuragereka riu no hari otogwo wacira rathi nambere na kuga ri noguo nginya aikari aitura riri mwena uria watetu na mwena wa mukuruini ihoya ria uria marahoya ni ati barabara ino ithondekwo ni kuri na maundu marerikana ati barabara ino ni yahetura mitutiu uhoro wa ndeto icio na notwagwo icikinyina muno na otogwo bwana wacira uga atiri twina ngatho muno tondu wa mundu ugwitwo wa Furi tondu wa kwirutira kwirutira mbeca ciake kuri ha jeshi kandimete tu jeshi tu na gitio kinene kana jamba jamba iria mwacira murarutire wira ona nyu urathimoi muno muno tondu tiga niwe twakorire haha ri muru ta wa Furi na ndangirakumenyire yes exactly koguo undu uria ngwenda kumutiga naguo ni atiriri maundu ma ndaraca ino ni tukubuata na to ndaraca ino barabara ino yothe bwana wacira niguo nyitithane ituike ikirwo rami tondu ngwiciria mwiroro witu no aigua maoni ma andu mundu umwe mathira arahitukira barabara ino ni wona kuria tumia kuria thuri yes koguo ndeto ino ya barabara ni tutigutigithiria ni tukugeria kumibuata na inyuĩ atongoria na wendo munene mũno tondu ni inyuĩ mwĩkuo ri tabathari ĩkaio kaũndu ni tondu wa ndaraca ino na barabara ino tukirikia tukumera ati riu ni uria ingimera ni maundu mau tutige barabara ino yarĩ he rami Bamasi tondu kĩbaũ kĩhanditwo rami-inĩ kĩu kĩngĩgatiki ũrĩa ciathire igĩkonywo gũtuĩkaga ciakonyirwo ũtukũ tũtiũĩ hau ndingĩkĩra mũkoni no arĩa maugaga moĩ tondũ harĩa andũ anduthi mategagĩra hau maugire nĩ mamĩtigĩte ho ũtukũ makĩinũka so ciakonyirwo ũtukũ kĩrĩa gĩatũmire ikonywo tũtiũĩ kana nĩ barabara yake ndaĩbatirwo tũtimenyaga ũguo no twende mũndũ ũngĩhota kũmĩkinyakinyĩra tondũ haya he bara ĩngĩ yorire harĩa yathiaga ĩno bara ndĩyo thĩ yũkĩre haha harĩa itiki rĩngĩ rĩarĩ harĩa na gũtuĩkaga itiki rĩu gũtuĩkaga rĩho mapu-inĩ no tũtirĩonaga ithuĩ tũringagĩra rũĩ no rĩu ĩno nayo rĩu nĩyo tũteithagia mũno rĩu rĩrĩa rũĩ rwaihũra na hau agwetarĩ ndaigua mũndũ mauga atĩrĩ barabara ĩno itiki rĩu nĩ rĩagwetetwo nĩ ngavana ona ũngĩthiĩ ũrore thitima thitima ikũrũkĩire bara ĩrĩa ofu ici niĩ ũrĩa njũĩ Kenya Power ĩrũmagĩrĩra maini no rĩu tũtirarĩ na problem ona korwo marakire ĩno noyo no ĩtumagĩria tondũ ĩrĩa rĩu hihi gũkĩmĩkinyĩra no ĩkĩreme kũringana na mĩaka ya tene yarĩ ni ndarĩ mũnini matinga rĩu matinga mau rĩrĩa mokaga rĩu matinga mau marutirwo onamo makuirwo ũtukũ mamenjete benji cia gwaka ndaraca rĩu tũtingĩenda ĩno nayo yũrĩte ĩrĩa okay thengiũ mũno bwana wacira ngai akũrathime na gwĩke wega nawe mwĩrori witũ thĩinĩ wa ndeto kana thĩinĩ wa Bamasi Show ndeto ĩno tũkũmĩbuata tondũ mathĩna mothe ma Nyĩrĩ kana tetu kana mũkũrũ-inĩ it's our business koguo rĩrĩa atumia aitũ mathĩnĩka athuri aitũ mathĩnĩka tũtingĩkira tondũ barabara ĩno toguo wacira auga nĩ waigua nĩ ĩragũithirie mũtumia ũcio nĩ nyina wa mũndũ maybe ararĩ o mĩhang'o-inĩ yake koguo atongoria it's a wake up call mwĩke ũrĩa kwagĩrĩire ngai arĩa mũrathima na mwĩke wega na mũtigariganĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Bamasi Show na nĩ tũkũbuata maũndũ maya megiĩ ndaraca ĩno na barabara ĩno asanteni sana.